Tuthite kwe mundu gitoka maua magamira thite kwe mundu gitoka maua Mwangi ni ekure mwena wa Nyeri ndamuona kama maua Mwangi ndakuona wega bono aikoni uratigweta twire ira ni uratwirite uria Nyeri kuhana he muthenya wiriga nginya gututwara mukawa-ini ugitutwara mukawa-ini wari gatagati ga president na deputy yake na aria maraniirie riu ndira kuigua Nyeri kurairie atia na thaa ici kuhana atia na andu marenda atia. Thank you Njoroge wa Githĩnji na nĩ makiumia kĩhĩtũku nĩ twakorirwo tũgĩkĩaria na amwe a aikari arĩa mananyitanĩra na president na ũrĩa ũrarĩ mũnini wake Rigathi wa Gachagua mũkawa-inĩ ũmwe na matanya mari maingĩ na mwĩhoko warĩ igũrũ atĩ Rigathi wa Gachagua nĩ gũtuĩka wa kũhonoka mbunge-inĩ ya Senate no harĩ gĩkundi kĩngĩ ngoragwo ngĩaranĩria nakĩo kĩatwarithia taxi gũkũ taũni-inĩ ya Nyeri no kamũira njararĩirie nao ndenda nguonie ũrĩa taũni ĩno ya Nyeri ĩhana ithaa rĩrĩ. Ĩno nĩ barabara ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ gatagatĩ-inĩ wa taũni ya Nyeri nĩyo main road ĩrĩa aikari a kaunti ĩno mahũthagĩra gũthiĩ na mbere na biacara ciao no tene taũni ya Nyeri ndĩarahũkaga rũcinĩ rũu rũnene koguo mũingĩ ndũkĩrĩ ũraingĩra taũni na njĩra nene na kũrũmĩrĩra itua rĩa hwaĩ rĩa mbunge ya Senate rĩa kũhagũra kana gwĩtĩkania na mbunge ya kĩbũrũri atĩ Rigathi wa Gachagua nĩ ekũbatara kũinũka ngũkorwo ngĩnyitanĩra na amwe aikari arĩa maiyũirwo nĩ matukũ ya marakara na ũrĩa wothe ũngĩkĩhota kuga kana ũngĩkĩhota ku describe situation ĩyo tondũ mararĩ na mwĩhoko atĩ mwana wao nĩ ũkorwo agĩtuĩka wa kũhonoka. Ngwambĩrĩria na mũthuri wĩ haha marĩtwa wĩtagwo atĩa ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ ũreroreire mbunge ya Senate woni waku rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ ũhana atĩa? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Aikari mũrĩithi mũikari wa Nyeri na ithuĩ nĩ tũrakarĩte mũno tondũ wendi witũ ũrarĩ andũ acio ũrĩa maingĩrire matũrane hamwe no tũrarĩkirie kuona ona matukĩte na njĩra ya gũkanitha tũrarĩkirie kuona ona harĩa tũragwo tuhanĩre maita 800 ndangĩroheire no mũndũ ũcio nĩ agũithirie kanitha makĩria tondũ ona we ũguo no gwekire ũrĩa warĩ witũ wa mbere no mũrebi witũ nĩ amũkirĩrĩirie ndamũingatire no we arokire kũingata mũndũ witũ ehocetie harĩ kanitha so nĩ agũithirie kanitha mũno my friend. Na Rigathi wa Gachagua nĩ gũkorwo agĩkĩinũka gũrũmĩrĩra itua rĩu woni waku general nĩ ũrĩkũ? Ithuĩ tũkuga atĩrĩrĩ andũ a kĩrĩma twĩtĩkĩre tondũ haha ti wendi witũ mwana witũ kũinũka nĩ mbeca njite tũgacoka andũ arĩa twatũmire mbunge nacio no ng'unda cia andũ ciathire ũtũmĩre ruga njega ciathire kũheo mbeca kũrĩa cingata mwana wao ciraingata mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ ona nĩ merwo atĩrĩrĩ njĩra no eyo tũcũnge mũhera nĩ ũndũ wa ruga ĩyo ha marĩtwa wĩtagwo atĩa we na mawoni magu megiĩ ndereti ĩgiĩ mũthenya wa ira nĩ marĩkũ? Ha marĩtwa njĩtagwo David Nderito na niĩ ndaigua ndakarĩte mũno nĩ acio Senate nĩo twarĩ na mwĩhoko nao tũraugaga atĩ tũmwana ta andũ arĩa abunge na rĩu nĩ mararũndire Rigathi wa Gachagua arĩ thibitarĩ. William Ruto tũkũneire Rigathi wa Gachagua mwĩka campaign arĩ sawa ndarĩ nginya na homa na rĩu atũcokeria atuĩtwo cethi nĩ cero theri ona ndwenda kũmenya ũgima wake wa mwĩrĩ na rũcio rũngĩ andũ a Mount Kenya mũgathuraga atongoria tũkagũthura ateti tondũ thaa ici kĩndũ kĩrĩa kĩratũrĩa nĩ andũ matongoretwo nĩ nda ciao mũndũ aratũruta mbunge yakwa na senator ndagũthurire nĩ ũthiĩ ũkani represent kũrĩa mbunge ũrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire ũrathiĩ ũraheo milioni igĩrĩ nĩ cigũgũtũria mĩaka ĩrĩa ũgũikara gũkũ ũguo rĩu werĩ ũgũcoka nĩ ũgũa kũrĩa andũ magego ũgũtũraga ũkũraga andũ magego na senator uthie ndai icio ugaga ri urihurie gato mwana tunini ndai. Thank you na icio ni allegations ati ni marahetwo mbeca utire na uma wacio ha maritwo hitagwo atia kwa maritwo njitagwo Mike Fori ndiraigua ndi so disappointed muno ni Senate ni matwika giconoko kinene muno twi wira wao no oversight no wira uria marikia kuruta ni wira wa guikia bia modo mainukagie mbeca media ruriri bia cia generations nicio maragayana na kuu ithuĩ tuone thĩna mwananchi wa kawaida kuinukia Rigathi wa Gachagua tiguo urari undu wa bata muno ta kweheria maundu ta maya ma ndani tondu ni bururi urendio andu aitu tukire na tuone githina kiria gitung'etheire na maitho ni bururi urendio na aria maragayana na bururi uyu matire na horo na ciana iria iracaga itua ria muthenya wa hwaĩ ni ria kuinukia mwana wa Rigathi wa Gachagua hihi uraigua atia rucinĩ rũrũ? Ni ona ngoro yakwa iraigua ri nyinamu muno na ngona kai mundu ariaga uri ungi ndungituika wa kunyiniterera mũrũ wa thoguo kana mwari wa nyũkwa ni umuinukio ukene hingo ria ri thĩna-inĩ na ngĩkorwo ni wa mũkenerere na thĩna ri ithuĩ na ithuĩ nĩ twarikia kũmuona na njĩra ĩngĩ ni atĩ nĩ nda cianyu ikoragwo imutongoretie mwahagira nda cianyu na nda icio cianyu ri ikarai onacio na ithuĩ twĩ Wanjikũ ri nĩ twagĩa na gĩthomo kĩnene atĩ kũmenya atĩ rĩrĩ mũndũ ararĩ ũrĩa ũngĩ na nĩ mũrũ wa nyina na ũndũ wa bata ti kũrĩrĩra ithuĩ tũmathurĩte nĩ kũrĩrĩra nda ciao no nĩ maikare moĩ atĩ rĩrĩ
ithuĩ nĩ twamona na matua mau maratuire matua ma gũtũhinyĩrĩria handũ ha marore maũndũ marĩa maratũrĩria o mũthenya bũrũri ũyũ kũrĩ mũndũ ũtarĩ kinya kĩndũ gĩa kũrĩa na matirarora maũndũ na ũyũ na Njoroge wa Gĩthĩnji ngwĩrire marakara marĩ igũrũ ũyũ wĩtagwo hamarĩtwo wĩtagwo atĩ ũcoke ũtwĩre woni waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ hamarĩtwo njĩtagwo Jeff ũmũthĩ nĩ tũkwaria ona gĩkorwo twaragia tũkahaia kũhinywo ciari rĩu nĩ twĩtĩkĩrĩte kwaria tondũ nĩ maseneti itũ na tũtwara na njĩra yagĩrĩirwo na ndagĩka ona ĩmwe tũtingĩkorwo ithuĩ tũthurĩte mbunge itũ ya seneti itũ ĩrĩa tũrarĩ na mwĩhoko wayo magacoka gũthũkia mũno mũndũ ũrĩ thibitarĩ mũndũ na tũtoĩ kana nĩ angĩrokerire akue akahagũrwo na ngari ciake na njeci na andũ ũcio othe igakorwo ikĩrutwo nĩ mũtongoria witũ wa bũrũri no he kĩndũ kĩmwe tũngwĩra wananchi wa Kenya ithuĩ mbeca citũ cia ruto nĩ tũmenyete nĩma nĩ cia kwĩitanga thakame ya aikari a bũrũri ũyũ wa Kenya thank you ũcio nĩ woni waku hamarĩtwo wĩtagwo atĩa we hamarĩtwa makwa njĩtagwo Gĩthaiga ũndũ wa mbere ndĩ disappointed mũno na kuona atĩ andũ arĩa tũrarĩ na mwĩhoko nao tũronete ta mena hakiri njega cingĩguna bũrũri ũyũ nĩo maratwĩkire gũtũ disappoint mũthenya wa ira twĩna matũkũya na marakara maingĩ mũno nĩ ũrĩa marekire marahagũra deputy president wa bũrũri rĩu ũndũ ũrĩa ona tũgũcoka gwĩka andũ Mount Kenya nĩ tũrĩroraga mĩaka ĩrĩa tũrathura andũ a Mount Kenya nayo tũkĩmatwara kũrĩa tondũ tũcokete gũcagũra andũ anini matarĩ na hakiri marahenio na mbeca kũrĩ kahinda twathuraga andũ agima andũ akũrũ yani andũ marahota kũ reason nĩ marona rũciũ rwitũ ũcio nĩ woni waku thengio arĩa orĩ haha marĩtwo wĩtagwo atĩa wĩtagwo Suleiman Gathegi Maina senior councillor ndaingĩrie kanjũ 1982 woni wakwa rĩ tũtirĩ na andũ mawakilishaga thĩinĩ wa Nyeri MPs othe gũtirĩ ona ũmwe warũgamire na mũndũ wakwa o mũciĩ tũronire kĩonereria kĩega hĩndĩ ya ciana iraheire haha ciana 21 nginya na president ndokire ona mũthenya ũmwe kũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere ona makĩria mũno gũtirĩ MP wa Nyeri wathire macakaya kũrĩa Endarasha ndĩkuonania atĩ tũtirĩ na andũ aitũ magũtwakilisha tu ona mathiko gũtirĩ mũndũ wokire kũrĩa nĩ ũndũ wa mathiko macio koguo rĩ ajumbe aitũ a Nyeri rĩ hatirĩ andũ twatũmire magũtwarĩrĩria na nĩkĩo mararekereirie Gachagua aingatwo tondũ acio nĩo gĩtugĩ kĩa Nyeri yes thank you mũno aya hamarĩtwo wĩtagwo atĩa we hamarĩtwo njĩtagwo Michael Njoroge na ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũraiguire ũru mũno nĩ ũndũ wa kũhorwo kwa Mr Gachagua tondũ mbere rĩ ona aya rĩu maramũhagũrire kĩrĩa MP aya gũkũ gwitũ rĩ matirona haraihu thirikari thaa ici rĩ handũ tũgũthianga ĩgũkorwo ĩrĩ nguthe ndwaiguire Raila akiuga no nginya yani na njĩra nguhĩ Kikuyu regime nĩyo ĩraninwo mwaigua Kikuyu regime nĩyo ĩraninwo koguo gũtirĩ hĩndĩ ũkaigua Mũgĩkũyũ ona marahagũrire wa Gachagua Gĩkũyũ gĩkĩ gitu wagoje watie kichwa yao manji itakuja kunyolewa ndio it is true yes na mwanake we haha marĩtwo wĩtagwo atĩa marĩtwo njĩtagwo Peter Kamaugatia kaũndũ gaka karonekire mũthenya wa ira ũtukũ ti kaũndũ karonekire karĩ kega mũndũ kwendia mũrũ wa nyina na gũti kĩndũ kĩa kĩeha ta ũkendia mũrũ wa nyũkwa mũthenya bũrũri witũ harĩ mũndũ gwĩtwo Ruto maũndũ marĩa tuonetie kaũndũ karĩa twĩrĩire mĩaka ĩrĩ nĩ gĩconoko kĩnene mũno harĩ president ũkorwo akĩthiĩ mũgarũ na ũrĩa augĩte tondũ augĩte ndagũtihingo agateca mũrũ wa mũnini wake torĩa we atecirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta koguo rĩ no twende harĩa arĩ na arĩa othe marabũtire kaũndũ kau nginya kuma kũrĩ MP mamenye mĩaka yao nĩ 3 mĩtigaru tũkamainũkia othe ona nĩkĩ kĩariganĩra rĩu rĩ nĩ tũramenya president kwĩna thimũ iraumaga kũrĩa Sugoi ũguo gĩtĩ kĩu kĩa deputy president tũgatuĩke tũcokerie ithuĩ ona thank you Derito harĩ na mũtumia wĩ haha ndiũ kana nĩ egũkĩruta woni maitũ wĩtagwo atĩa mũthenya wa ira nĩ rori ũrĩa kũrathire na marakiro rũcio tuko marĩtwo wĩtagwo atĩa ĩtagwo Josephine Wanjiko Mwaneki niĩ ndauga atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa kũrĩ rĩ andũ acio rĩ nĩ marahĩtirie tondũ maratũreire kĩũtukũ handũ ha mathondeke ũndũ ũcio mũthenya marekire ũtukũ na tũkonete na nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩona atĩ ambunge nĩ twamathurire na tũkĩmathura wega rĩu koguo rĩ kuma mũtongoria kuma Rigathi kuma ambunge tũkeire matonoke biũ na matia gwĩka ũrimũ ũcio mareka nĩ mareka ũrimũ ũtarĩ mwega kwaria ũma rĩu ithuĩ rĩ tũtira kũrĩa twarete tũtũire magoti mĩaka 50
atatiteithĩkaga rĩu koguo rĩ nĩ mainũkĩowe na maconeke kabisa nĩguo reke tũigue woni wa mũthuri ũyũ wa mũico wa marĩtwa wĩtagwo atĩa? Marĩtwa njĩtagwo Linus Gĩthĩnji, mũikari wa Nyeri na Mount Kenya. Ũndũ ũcio ũrathire na mbere mũthenya wa ira ndũnatũkenia ithuĩ tũhana ta andũ a Mount Kenya na mũno aikari a Nyeri nĩ gũkorwo ithuĩ nĩ ithuĩ twaikirie kura, no ambunge kana atongoria anini nĩo mathiĩte makahagwo na mbeca nĩ ũndũ wa kwenda nda ciao. Ũguo na ithuĩ tũrĩikia a kura nĩ ithuĩ twamathurire, mamenyage ithuĩ mũingĩ nĩ ithuĩ twĩna kura citũ na nĩ ithuĩ twamaheire kura, twaheire president na deputy president na tũgĩcoka tũkĩhe mambunge. Tũtirĩ andũ akenu thĩinĩ wa Nyeri na kageri kau mamũgerera nako ona ithuĩ tũrĩ kuo nĩ tũmetereire nĩgetha tũke tũmonie ithuĩ nĩ ithuĩ Wanjikũ na nĩ ithuĩ twamathurire magatũrutire wĩra no mathiĩ kũhang'ĩra nda ciao. Ũndũ ũcio ndũtũkenetie na ithuĩ andũ a Mount Kenya tũtikariganĩrwo, tũtirĩ hĩndĩ tũkariganĩrwo kaũndũ kothe wananjĩka koru. Ũguo ithuĩ tũrauga macagũrane kũrĩa magũcagũrana ona tũtigũkĩenda thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ kĩheanwo kũndũ kũngĩ. Nĩ twacokia mũno na Njoroge wa Gĩthĩnji. Macio no mamwe gatagatĩ ka mawoni ma aikari a kaunti ya Nyeri. Kana tũkĩambĩrĩria nĩ ngwĩrire marakara nĩ maingĩ mũno gũkũ kaunti-inĩ ĩno ya Nyeri kuona nĩkuo mũnini wa president kana ũrĩa ũrarĩ mũnini wa president Rigathi wa Gachagua akiumĩte. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria nao nĩgetha tũgĩgĩthiĩ na mbere na kũmenya ũrĩa mũthenya ũkorwo ũkĩgariũra. No nĩ tũramũkĩrĩte riboti atĩ no gũkorwo kũrĩ na kũgacĩrithio makĩria kwa ũgitĩri gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri gũkĩra ũrĩa gũkorwo kũgacĩrithĩtio. Kau no kaũndũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka tũkĩone hihi kana gũkũ taũni-inĩ ya Nyeri gũkorwo na ũgitĩri mũnene kana nĩ kũrĩa taũni-inĩ ya Karatina arĩyo taũni ĩrĩa nene ĩkoragwo gĩcũa-inĩ mbunge kĩa Mathĩra kũrĩa Rigathi wa Gachagua umĩte. Kũrĩ we Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũndũ gwĩtwo Kamau na ndakena mũno no na gũtuĩka no gũkenda gũkĩra andũ acio makĩhorere mũno matigakĩmake mũno ona ũrĩa gũkĩhana makĩhũthĩre rũthiomi rwega. No nĩ wega mũno ũcio nĩ marĩtwa mohoro ũgwĩtwo Kamau wa Mwangi arĩ kũrĩa taũni-inĩ ya Nyeri na ekwaranagĩria na amwe a aikari a mwena ũcio wa Nyeri makĩruta mawoni